Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Very wonderful good morning on a Friday morning. Na wakiigua ndakiuga ni wonderful gwiraga njugaga it's a wonderful morning because the Lord ni atuma tumione muthenya wa umuthi kana the Lord has made it for us today. Gakugeithia na ngeithisha wendo wa Mwathani na ngakwira karibu sana thiini wa tabarira ya gukorwo tukihona ngoro na thiini wa tabarira ya Wigitiri. Ni njitagwo Shiku Kamitha na ndikire na mugeni wakwa mundu ogwitwo Kansela Masi wa Boy akiri guko thiini wa studio citu na ngwire ate gushare is caring okoro ogita andu aingi otora kohoteka ngihoka wiki ya kwirari njaga kuma kwirikana muthenya wa Monday na riu umuthi ari muthenya wa Friday ni kiama warahuka wakinyanirio ihinda tariri ni Jehova Ngai ugacokagia ngatho wamenya ti kawaida gukorwo ho ukamenya ti kawaida gukoragwo wi mugima hindi ciothe ona gukorwo wigitirite kana gukorwo ukigitira na kwirigita na indo iria ungirigita nacio thiini wa mwiri waku no gakora ati no urekora wi mugima menya ati ni kiama ukoragwo uringiirwo ni Ngai. Guku ni gwa Sky Cable TV Kenya twikuria mwena wa YouTube ito ya Sky Cable TV Kenya ona guku mwena wa Facebook twi live nikuo turamemerekia thiini wa tabarira ya Wigitiri na muthenya wa muthi turaria uhoro wa regret in life. Regret in life na gikuyu ni merirwa kana kwirira ni kuri maundu hi waneka muturire-ini ukirira we ni kuri maundu waneka thiini wa muturire waku magikorwo ni turaga na kwirira muno ukaigaga I wish I never did this, I wish niki kingiagirireirie ngoro ngihota gwika undu ucio kana hi kaba ingiekire kana ni kaba itangiekire mau nimo merirwa thiini wa muturire. Na topic ito muthenya wa mothe thiini wa tabarira ya merirwa ndramita merirwa because that is the best word in
Kikuyu of regrets in life ni merirwa kwirira maundu maria wanakorwo hi ugikite kana maria wanakorwo ubangite gwika na ndwekire wanakorwo hi no wabangite kuhika ukiuga hinda ti kinyu riu uturaga wetagirira ku no kwirira tondu ugaga I wish I could move with the guy. He nawe with the guy ugaga nari korwo hi no wateire mutumia waku ugaga nari korwo dia teire muhiki ucio ndateire na no konwe wari warubaru rwakwa twanerira maundu-ini maingi wanationa mbeca handu ugetirwo kawira ukamba ukeringa kwiragwo those are the some of the things that we regret in life kabaingio ire kawira karia ongietagirira undu ungi mau nimo mamwe mamerirwa na muthe turaririo horo wa 3 F's in life: financial, family and friends. Niki wanerira kuma kuri murata, niki wanerira kuma kuri mbeca, niki wanerira kuma kuri family yaku we, tondu those are the 3 things that we are talking about today. Na andu ingi manerira totani ni nderirite hindi imwe ndari na murata omwe wanjikire uru muno koguo ni nderirire niki giatumite why did she had to be in my life, I wish I knew. Koguo ni nderiraga muno na nginya ngera Ngai we no wa murehire mwathani. So that is one, ni nderiraga ni guko ndari na murata ucio. That is one F. The second F is financial. The third F ni gukorwo thiini wa merua thiini wa family kaba itangia hikirwo ni mundu uria kaba itangia mwetire keru na getio kinene tuko tukinyita ugeni mundu ugwitwo Masi wa Mboi mutarani witu nigetha twire about the 3 F's na nikio kiratuma twaririe uhoro wa regrets in life. No mbere ndaya ambe atugeithie na twire wiki yake rahanaga atia. Now from there we continue. Good morning. Good morning, Shiko. How are you? Todo wago come verify. Ndiracokia ngatho to ti kawaida. Na to muhaka. To muhaka. Yes, so it's a big and a great sacrifice. Yeah. You offer yourself gukorwo giuka gutufundithia na gututhomithia uri tufati gukorwo tugikara miturire-ini. Niguo. Ngakwira karibu sana thini wa Sky Cable TV Kenya. Nimekaribia. Ugeithie mwiroreri. Mwiroreri ni ndakugeithia muthenya wa umuthi wa Friday. I think today is 1st of October. Oh, it's a new month. Yeah. Welcome to the new month with blessings. I thank God for today. Amen. And also for the health. Na gutukinyithia guku gwa Sky Cable TV Kenya umuthi. Yes. Na gutuchemianithania orege mwiroreri. Gututingiaga kaundu o kamwe kana twiri tugicokeria Ngai ngatho nako. Yes. Na ninge ona gukora ona mundu ono othe ari na healthy njega ari muoyo kuri angi turakomire nao muthenya wa ira na tutina matiriho umuthi kana ona mari thiini wa gitanda gia thibitari kana ona ni arwaru thiini wa mici. Yes. Turacokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni undu wa gutukinyithia ngakwerũka ngauga uke nigetha tuthikaniririe ithuothe hindi iria muka guturia ciuria nyingi ona ithi no tuthomaga. So tuthomaga kuma kuri o mundu na uria ungi. Yes. Hamaritwa njitagwo Masi otoria muturite munjite ndiracenjia ritwa na ndirona ta ngucenjia ni tondu ndagicenjirie na ngigikinya haria ho. Yes. Muthenya wa umuthi turario horo wa regrets in life. Ate twiriraga niki uhoro wa kwirira thiini wa muturire uyu twinaguo na niki muno kirehage merira. Muthenya wa umuthi uguo niguo turenda kumenya. Tuthome uhoro wa 3S. Na first F iroka uhoro wa family. Second F ni friends. Third F igoka uhoro wa finance. Na niguo tuguthoma uhoro wa muthi kiria gitumaga muno twirire ona gutuika ni tugucoka tuthie thiini wacio na tumenye irehage merira ate. Wow. Yes. Thank you sana. And today's topic is very big. Tondu ni juu andu maneria na nije twarikia gucihutia twarikia guthii na mbere ni tukoretwo tukienda kirathi giki gikorwo gikinene na gikiega we ugatwandikira ugatwira atiri wiriraga niki kiana tuma wirire hi ona no thii na mbere na gutwandikira utwire atiri we niki wiriraga kana yani what do you regret about niki ki watigire hi na ni wiriraga ai kabaingie kiri undu ucio twandikire tugithiaga na mbere nigetha tukimenya uria tukwenda gukorwo tugitaithania na ngoro gitambura andu amaingirite mitambo-ini mundu ogwitwo Maradasha. Asante sana mama ndakuona thank you we mitambo-ini. Mundu ogwitwo Rose the Praise ndakuona we mitambo-ini thank you muno. Mundu ogwitwo Dobe Simon aja niko ndani sana nikiwa hapa Thika pamoja thank you sana. Mundu ogwitwo Muhenga live
Roxana Maito, thank you muno Morio. Huyu ni mwanake wakwa nyendete muno. Thank you ndakena nigukuona Morio. Mundu gwito ani Wanjiru, my friend, Miss Wonderful. Thank you muno nani ndakuona ndakena. Kareke Shiko umuthi wi mukenu uguo. Ona nie ndioi. I can't tell, I don't know. Na ngoro hihi gondo gwikika mweru umuthi. Wira omuthenya wokira, it is good to be positive about the day because you don't know undu uria Ngai angika ndagikia wengi. Na no igwa ni mweri imwe. So I'm expectant. What did not happen mweri-ini wa na nginya githungu kiroko umuthi ndiramenya niki undu uria utanahanika mweri-ini wa kenda to niguo tura expect ni mweri wa guciara ri no ukirie thiko no mweri-ini wa 10 ukoro urakiririe na thiko 2 kana muthenya umwe na kirathimo giaku ukigwatire. Maybe that's why I'm happy because God is doing new things. Mundu gwitwo Maina kururia urakejira tundi loiro kibo well represented. Thank you muno Maina wito. Na mundu gwitwo my aunt wa irimu wakaria wikuria mana wa Saudi Arabia. God bless you auntie ndakena nigukuona. Roster Praiser mwana wa muthamaki, thank you muno. God's favorite material just as waga kugora keje kuria mwena wa 45 Githurai. Na mundu ogwitwo wa irimu wakaria njira tuned from Jeddah Shiko geithe kai muno nitwageithe katata. Mundu gwitwo ria mureithi watching from Juja Murera. Thank you muno ria mureithi ndakena nigukuona. Na sade tusemania kuria Mwiki Hunters niko tugakorwo tugitungata twina mundu ogwitwo Roster Praiser kwa mundu ogwitwo Bishop Gitonga niguo rucio gwitwo Rose aradikania Merisaizo naenda kuona we mitambo-ini muno kairitu gaito ni gwendete. Thank you tondu wa ukathi na mbere go share broadcast ino nigetha tuko tugithoma uhoro wa regrets in life. Mundu gwitwo say what is regret? Okay. Before I tell what is regret, yes, I would like to remind my mwiroreri gwire mweri uyu ni wa ciana iria ciageirwo hindi iria ya Valentine. Okay. Oh. My mom ne are hane muni. Okay. Oguo. Ungiona kana karaciarwo muthenya yani kuma umuthi mweri uyu wothe. Maundu no korwo mekikire muthenya wa Valentine. Na nigenaga muno ngigo mundu aciarirwo mweri wa 10 na mundu wothe waciarwo mweri wa 10 Valentine yari njega. Okay. Joke njuge riu nyambiririe njuge what are regrets? Regrets ni merira kana ni kwirira twiriraga kaundu twekire tutagirirwo ni gukorwo tugika. Kaundu kamwe twekire gagituma tuikare uguo tuhana muthenya wa umuthi karatuma twirire nginya thaa ici. Maundu twekire kana twekirwo tukiambiriria kwiyuria inari korwo ndiacemanirie nake, inari korwo ndiakomire nake, inari korwo tutiaruire nake. Ndirageria kuga ate Shiko, ndirageria kuga atiriri ati ni kuri maundu mamwe twekire matumaga yani akorwo ati ni kuri mundu mwacemanirie nake Shiko na mwacemania nake ri atumaga nginya umuthi uyu uture wiriraga I wish I never met him or her. Tondu ni acenjetie maundu makwa magatuika ti mega toria ni nda expectagi. Undu wa keri ugakorwo ringi ni urerira ukauga I wish I never slept with that man. Or yeah. With that lady. Akorwo wi mundu murume ukerira inari korwo ndiakomire nake no gukorwo maundu maya ndina mo ndigire namo. Akorwo kuri amwe magiire mirimu makigia ringi infections cia HIV and now they are regretting that they wish they never slept with them. Aria nginao makerira makauga atiriri I wish I never slept with him. Ndigire na mwana uyu ndi nake ndiragiika nake ndi nyiki. Merira ta macio kana ukerira atiriri inari korwo ndiamuheire namba yakwa ndingionete u ndirona. Sometimes it's always good to take a time. Take your time before you do anything. Sure. Ati ukerira gokauga kurira gwatiriri better lose a minute. Last time I told you about losing a minute than to lose life in a minute. Better lose a minute than to lose life in a minute. Sure.
lose life ne kuga atia lose a minute ne kuga atia take 1 minute and think take 1 minute and think we shirie umenya atiriri am I doing the right thing am I doing the right thing in the right place in the right time na rĩrĩa wa lose that minute ũkĩũria ciũria atĩ ũndũ ndĩreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mathaa marĩa magĩrĩire na ndĩreka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maũndũ macio nĩmo macokaga makarehe regrets in life tondũ cikono gũkorwo nĩ waheire mũndũ namba handũ na wamũhe namba yaku ya thimũ ĩgĩtũma ĩkũrehere mathĩna maingĩ mũno mathĩna marĩa ũmũthĩ maratũma regret the problem that are making you to regret today it's because you never took time to think or to prepare yourself for you to do that thing in the right way and in the right time and in the right thing so uguo nĩ gũtũrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ nĩ kũrĩ ihinda ũraikara thĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ I wish I knew korwo nĩ ndoĩ ihinda ta rĩrĩ rĩ nĩ ndingĩathomire na korwo nĩ ndathomire na kĩo rĩ ndingĩrĩ haha ndĩ now you are regretting that you never ndwathomire na rĩngĩ ũkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndahanyũkĩire maũndũ mũno I did right things in a okay na ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire I did right thing in long time I did right thing in long time like okay for example no gũkorwo hihi niĩ nĩ ndagĩire mwana na kũgĩa mwana is a right thing but in the long time in the long timings nĩ ndagĩire ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire mwana ũcio akengirĩrĩria gũthiĩ na mbere na gĩthomo so when I watch my friends ndiramona magĩthiĩ ona mbere whereas I myself being mercy ndiathire na mbere nĩ tondũ wa mwana ũrĩa ndagĩire kũgĩa mwana ti ũru but I got the baby in the long place and the long time iria icokaga igatũrehera regrets ũgacoka ũkawish I wish I never met that man kwanza hau ingĩtũ nĩho twĩriraga mũno ũkerira ũkauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩrerira rĩrĩ korwo ndwecemanirie na mũndũ ũcio ndingĩingĩrire irima rĩrĩa na it's because you never took time to prepare yourself and also to know the right thing tondu mundu ucio mwacemania nake ni mwaingĩranire mũkĩingĩrana na kitambo ujue umedanganywa ama ni akũingĩria handũ utangĩhota kwĩruta gũgakorwo kwĩ too late na this is okay the thing that is making us to regret so mundu ũyũ ũrerira atĩ ni wacemanirie nake kabotangia cemanirie nake agakũrehera regrets nĩ tũgũthiĩ ũguo tũthomete na tũmenye atĩrĩrĩ how to overcome those regrets how to overcome these regrets atĩ mũndũ ũyũ mwacemanirie nake you gave him the number you continue communicating and communicating in the long praise and communicating in the long time ĩrĩa yatũmire we mwene you be how you are today or you be what you are today muthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũretwo mami na no gũkorwo ndũbataire gũkorwo ũgĩtwo mami ta ici but it is because you met that man
na nikio urerira tugacoka tukauga atiriri ati nigukorwo hihi ni kuri mundu waheire namba yaku wahe namba yaku akiambiriria gutumira thimu yaku na njira iria itagiriire. You know, we have all the ability to correct anything that we did wrong. But unless you get that self-awareness, unless you know yourself clearly, nori ungihota ko overcome those regrets. Na nikio gwendaga mwiroreri muthenya wa umuthi twambiririe kurora this regret tuturaga nacio ati twacikirire thiini wa maidi citu ati umuthi ona tutihotaga kuma hau ndwe nie ni ndakihenirio riu nikio itathiaga na mbere. You must wake up and start again. Start your journey again. No me aria mundu regret ni ukoraga ringi nginya ni wakorwo wina bitterness. Okay. Those regrets nicio irehage those bitterness. Okay. And when you get bitterness, ukaberia kugena stress. When you get stress, ukagena depression. When you get depression, anything can happen. Mwiroreri. Okay. You can even go mad or kana okue. You know, stress ni irehage mirimo yo. Yothe. Stress ni irehage kiria hypertension. Stress nerehage gukorwo wina icio ironda cia nda na ria wagia na ironda cia nda wagia na acidity ne ethiage karia mahinde maku ukambiriria guturwo ni joints and when you start paining in your joints ukakoraga ati ona nduri na hinya. And let me tell you, it's always good to avoid stress. Avoid stress. Know yourself better. Know yourself better. Najori atiriri, the way we avoid stress, is there a way we can giririria merira? Yes. Okay. The regrets now. Oh. Is it possible? The regrets brings stress. And that's why I'm saying that today we are going to learn on how to overcome regrets for us to avoid the stress. Oh. Because sometimes we regret too much or tukambiriria ithwemwe ene tukerira tukaturaga hau merira-ini maya twakinya merira-ini maya tugacoka tukagia na stress. But if we overcome our regrets, we can also avoid the stress. Yes. That is the point that I wanted to get. Yeah. So that one is very, very nice. Okay, sorry. Na no tugoithie na mbere. Ndona andu maingirite muno ariu akuo the meguku. Ariu akwa mekuo ukai. Na ria kwai ariu muno nio ariu meguku. Matogete no mundu gwitwo Mutheki Gwasi. Karibu. God bless Cable TV Kenya, presenters, DJ and my fans. Sana. Thank you sana. Mundu ogwitwo Mutheki Gwasi mko smart sana kwajaga kuo. Kau ka museti ka dagitari chonjo sana. Thank you. Ogwetwo Kahuria senior onake ni okamurio munene ariga na Shiko nyoko njira niko urathie umuthi tondu uronekana uhana mama county doka ndi mwega ni thina riu niguka haha itethambite mundu wake withambage nigetha ndigatike withambage ndukae kugĩa na regrets njagire gwĩthamba ni Mutheki Gwasi araiga atĩrĩ geithikai muno ndagĩtarĩ na mũtabania Shix Justin no ajanjia ritwa sawa mundu ugwitwa Kahuria senior Shiku Kamitha uri mwega ndungata ndi mwega nie njagirite muno mundu ugwitwa Apostle James Mwaniki. This is my apostle all the way from Apostle habari Gospel Impact. Thank you muno ndadi ndakena ni gukuona na ukingeithanirie Gospel Impact Nakuru na mundu gwitworea akiri o mitambo-ini mundu ogwitoka Kahuria senior menyera ndukanerire kunjuria kiuria kiu anjurio muthi topic ni amerirwo na ndikire kundu ndirathie ni ndio guku tuthiete na mbere wega kunyitana thiini wa tabarira
ya Wigitiri na umuthe turegitira kumana na regrets kana uria tungi avoid stress nigetha tutikagie na merirwa thini wa miturire ito. Na most importantly, the point that we are tackling today ni 3 F's: uhoro wa arata, uhoro wa family, na that is family, friends and financial. Icio nicio the key points today tondu wa maundu na maruo maria tugeragirio muno ni arata na family, na thingi tugekora ni twakona meruo ni tondu wa ukoringi tutire besha na ringi twakona twina maruo. Tukuria mwena wa YouTube kuria thini wa Sky Cable TV Kenya, no usubscribe thini wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, na goko mwena wa Facebook still we are live, na no wega ugitufuate na miena yothe na maundu mothe magikorwo makiri mega. Guririkanie goko wa Sky Cable TV Kenya ungikorwo wi muini ni tukweyagira video coverage tukagwikira video yothe na tugakurutira CD yaku imukwa mugima tugakunegereria. Tugacoka oho ungikorwo wina igongona ria uhiki ria uthoni, ungikorwo wina igongona ginya ria kanitha, ukorwo wina itagwa launching, ukorwo ni urenda ku launch CD yaku, ithuĩ ta Sky Cable TV Kenya ni tukweyagira video thini wa igongona riu tugakurutira either CD kana tugagwikirira mukwa ucio wothe wi USB ni, na oho tugakuongerera top up ya gukorwo tugigikuhe streaming live for free thini wa igongona riu angikorwo ni ugukorwo ugitikira kana ugitwihokera gukorwo tugikuoera igongona riaku video coverage yothe na maundu mothe magikorwo memega. Na nguririkanagia o wega ate gutire kundu kungi ungiona undu mwega ta uyu, na gutire kundu kungi ungiheo undu toyo wa gukava igongona riaku na ukorwo ukiongerera top up ya streaming live tiga guku gwa Sky Cable TV Kenya. Cera muno na wakora ugoka unjire uguo niguo kuri, na gutire undu ungi ta ucio ungionekana gutari guku gwa Sky Cable TV Kenya. Ndio Shiku Kamitha, tuthiete na mbere wega thini wa tabari ya Wigitiri. Remember, sharing is caring, na mutarani witu mundu ugwitwo Masi wa Mbui. Tuthie na mbere mundu ugwitwo mutarani witu. Tuthie na mbere mwiroreri. Na first of all, I would like us to examine 3 things iria itumaga tuge na regrets. Na undu wa mbere tukwamba kwaria uhoro wa what causes regrets. Niki gikosagi regret. Undu wa kere tuchoke turore uhoro wa letting go of regrets. Kuhota ku overcome those regrets. Undu wa gatatu, a greatest regret. A great regret. Yeah. Okay. Let us start with what causes regrets. Niki kirehage regrets. Kindu kimwe kirehage regrets ni choices, our choices. Gita gotana gikuyu choices. Choices ni gutua maundu maria twetuagira matua maitu matua maitu muno ni matumaga to regret badai. Na making long choices, especially making long choices, ni tumaga muno to regret. Okay, undu wa kere, there is something you can do to break. Is there anything you can do today to break your marriage tomorrow? Na undu uria ureka umuthenya wa umuthi ni ukubatara kurora muno ati undu uyu ndireka ri ndeka nego break kana nego thukia kihiko giakwa muthenya wa rucio. So for you to avoid regrets, ni ufataire kurora wega umenye kaundu gaka ndeka kama undu gaka reka no karirehe ndigano thini wa mucii. Riu nikio ndirenda kuga atiriri ati we must make informed decision. We choose and choose well our decision. Ni tufataire gukorwo twi sober hindire tureka maundu tigwikaga maundu tuyuririrwo ni mahasira thine wa hakiri citu tondu riria ureka ukihana torenda ku revenge like the topic we talked last time. Ate kiria revenge ni rehage maundu maingi muno. Today we are talking of regrets. Na ni urero ati ugikondu you be sober, you can even take a glass of water for you to cool. Yes. Na
Agikorwo kuri kaundu urona ni ureka aiko kuri miario uraria aiko kuri kaundu ureka aiko kuri kundu urathie agakana kuri kundu uroima na ureka undu ugituma or break your marriage never do it because afterwards you will regret undu wa keri ni kuri nondu ugikorwo ureka muthenya wa umuthi rucio uruci wira waku wira uria ugatuma regret baadaye agikorwo ni kaundu ngihota ku avoid never do it never do it ati umuthi ureka kaundu kana uraria miario ya gutuma muthenya wa rucio you quit from your job iria rakuhe daily bread kana iria sustain ciana ciaku kana iria go sustain we mwene na go sustain andu anyu so you must be sober ati onori oreka be keen we menye na we menye wega umenya atiriri kaundu gaka ndeka nie ni ngoruci wira rucio ne influence ciarata ne influence cia andu aria munarutithania wira nacio iratuma wiki oguo avoid better avoid kwahota gukorwo kuri kaundu ureka muthenya wa umuthi kangituma muthenya wa rucio mathiko mambiririe kuhariririo umuthi tukire kwaria na reke twarie nigetha tumenye tondu maita maingi ni ona nginya thimu ici citu ni ibangaga maundu mangituma nginya muthenya wa rucio gukorwo na arrangements cia funeral avoid that for example tondu ni manageria kurora makona ni atia ugo ndirageria kuga ndirageria kuga atiriri kuri maundu mamwe waragia nginya na kanua gaku kangituma rucio kwambirie kuhariririo mathiko no ti maku ma mundu ungi mari tuma we nawe uture uregretaga I wish I never said that I wish I never did that I wish I never met that person kwahota gukorwo ati thimu ino yakwa ni ndaheanire ithie huthirwo handu ati chiko he thimu yaku wi hurire mundu kana nyandike ka message ni ngutharia ona watharia gakorwo fiu niko gakurehera regret yani ndenda kuga atiriri thimu yaku ni wega muno ukaroraga no uranengera kuri messages ingitumwo na thimu yaku ingituma uture uregretaga the last life of your life kindu gia keri thimu yaku no yoyo ni mundu guo yoyo ni mundu ne hure bicha handu ne tume na ukwirwo no uratuma koguo ni wega kwa foidagi kiria maundu maria mangituma gukurehera regret baadaye ndauma hau ndirenda kuga atiriri mwiroreri happiness and sadness is a choice happiness and sadness is a choice it's you to choose happiness or you choose sadness todo kurakara ni sadness marakara baadaye rikrome maku na ni maguko na makuruini nginya muturire waku happiness is a choice if you choose happiness you will remain happy Sure. if you choose sadness you will remain sad no menye you only give what you have Sure. what you have is what you are going to give me if you are full of sadness hindi ciothe urindehagira marakara uriukaga gwakwa na bara no agikorwo wa choose gikeno uriukaga gwakwa na gikeno na nginya ona ni uri niambukizaga gikeno muthenya ni ungidaugire atiriri ate nginya kiria we nakio nikio uheanaga you can't give what you don't have Chico. Sure. You only give what you have. True. If you are full of sadness iyo niyo uguka haha kurehe
kieha yani kie sadness ni kieha by the way sadness ni kieha na gikeno guri gikeno na kieha opposite ya gikeno ni kieha success and failure is a choice now it's you to choose success or you choose failure hiyo ni choice yako na between sadness and happiness and between success and failure ciothe no cirarehe regrets okay no koni wakenire muno muthenya umwe no wakenire ni undu wa kiundu gitari kiega gigatuma wirire thutha-ini no koni wangenereire muno muthenya uria ndafutirwo wira no thutha-ini mathina maria ngukorwo namo nginya we ni ngukwambukica you regret ndukaneke kaundu karia uramenya rucio ndugakorwo hana uguo uhana kana uria we wendaga so ati ugacoka tukerwo atiriri life and death is in your hands in your hand ndenda kuga ati gikuo ri na gutura muoyo ri guo koine gwaku it's you to choose whether to live or to die na kuri andu hihi meriraga gukua riu ri gukua torire ungikua ku othikwo yes that's why I'm asking kuri andu meriraga kuri makuaga me muoyo yes kuri andu maturaga wonaga tuno image urona but inside her or himself he's a dead person yes it's a dead person so ona gutura muoyo na gukua fio na guthikwo ri it's you to choose ndaugira muthenya ungi atiriri miaka iria iheanitwo ya gutura thi no hari mundu no fikiririe wega mwiroreri ti 70 iria yerirwo 70 ni andu aria aganu ta fikiririe ha no fikiririe wega Shiku na wenda tucoke bible ino no tucoke tiga tutire na time ya gucoka bible ini Rose Praise ni ari uka haha na bible no ka sade no ka hujia kuria no menya atiriri gutura muoyo gutura miaka 70 nduturite twambagiriria life from 70 years ni andikirira gikinya kiria hakuhi gukinyia ona 50 ori ndigikinyetie ati gutwike nditurite imagine nditurite na watura wega we menyete can you imagine let me tell you counseling goes together with the Bible and you said it last time as well counseling goes together with the Bible and let me tell you Shiku our choices no itume tuture matua maria we tu choose yani choices iria ura make muthi no itume we mwene uture na no itume ukwe na ihenya muno ate ugagi ate mamu wanyu anga wara wanyu arakwira na 70 years ndanatura ondabiri yo turo tugutura nginya tumakunya nage makerana ine uri ate akoragwo na miaka 120 na can you imagine hede 120 digetie ge 10 hey Mwavirie kuria atiriri kaida turirie atia so life and death is in your hands leu direnda tuthiriri 4 areas that we regret most 4 areas that we regret most aguna ni ondenda kuigua muno ni kuririri ni tukugite ithatu 3F tukauga family tukauga friends tukauga financial choices na ni kuringi mwe ndongerera mwirore ni ndongerera kagi spelling F-U-N fun we go to the family twambiririe kwi family twambiririe na family tondu ricio kinya cina thina muno yes ndenda kuga ati aciari twambiriria na family we are in family now tuone kiria tu regretaga muno not thini wa family kiria hage regrets muno kimwe ni family family ri hindi iria muthuri na mutumia kana aciari kana parents meciria guthie
ne example ndiraheana meciria guthie ati ko look for greener pasture outside their area or outside their country sometimes ne wega kuroraga mwana ucio waku uramutigira guardian uhana ati reke turore haha na turore wega growth ya ciana ndikoragwo na reverse na each and every step of the growth ya mwana needs a lot of attention kore handu tukinyaga tugatuika fixated. Do you know what is fixated? Utuika fixated niga stage kamwe ugakwama ndungithie na mbere koguo rimwe nĩ tũtigaga ciana citũ no okay tondu looking for greener pasture is very much okay but it's also good kurora ku identify a good guardian uria uratigira mwana waku for him or her not to get fixated in a certain stage stages cia growth from 0 to 1 year eyo tumitaga oral stage na oral stage mwana agitwika fixated akinya hau kana agikwamira hau ha oral stage na muthikiririe wega atwike ati wa mutigire from 0 to 1 year akiaga kuonga wega tondu it is oral stage na hindiria mwana aronga nirio murabond wega nirio muramenya na wega riria aronga ni wonaga akionga nyondo eno akinyite riengi maitho makurorete ni arakumenya wega agieherera hau akorwo ati wa mutigira mundu taramenya wega kumurora mwana ucio ni watuke fixated and that's why you see some of the children sucking their fingers chikone dongaga kiara na ndongira ihinda inene muno na this is because ni ndaciarereirwo mwana uria waci it's like twaciarirwo mwaka omwe we mwana uria nyinda ciaro mbere yake after 1 year my mother got another baby na norio ndagitigithirio kuongana tumieri nigetha uyu nake ekete ahote kure tondu tene it's not like today women ni marerwo thini wa thibitari continue giving breastfeeding continue breastfeeding even if enda kana kagida ona gikorwe na mwana ugida ni afataire ku continue ku breastfeed uyu nigetha akorwa ari na hinya tondu from the milk mother from mother's milk ni ho to get ni ho ciana igetagi kiria calcium ikoragwo na calcium njega muno na ni ikuragia mwana so me I started suckling my finger todo ni ndatwikire fixated na repress my mother breast na kiara na kara gaka gako na gakoro gekeru gukira gaka gangi na ni kahenju gukira gaka ni tondu ndakongire na ciana icio ni ikoragwo ikirite muno na ngwicio nikio njaragia muno ni tondu ndakoretwo hinyiriithio riu ri ngwendaga kuga atia ati from 0 to 1 year then from from 1 to 3 year nirio nayo stage yake yake yanjiriria yanjagiriri itagwo anal stage do you know what is anal anal ni nago kuthutha mwana kuria abagire kumufundithia abiria kumwika toileting kumuonia guthie kioro no ni akinyaga handu amwikariria poti akarega guthie kioro ni tondu kuri undu aragia ni ara communicate agokira agathiathite it's a stage na ngitwika fixated hau nginya ri mundu mugima ni agithira kioro so each and every stage ni fataire gutwarwo na njira iria yagirire ni makinyaga handu magakinya pharex stage kuria ukoraga atiriri kanona ni kambiria kuruta ka penis kahi na kambiria guthuguma gakiraga twatungi ukai mwitha bemo
moko ni tap tondu ari stage iyo na ni wega akimigerere na migerere wega fata ni kumugai ni kumugaidi riu koguo ri ni tukinyaga handu okitwathi ko look for greener pasture tugicoka gucoka tona mwana witu ni twekire fixated in a certain stage tukambiriria ku regret I wish I never left my baby iyo ni thiini wa family tugacoka thiini wa family tugakorwo atiriri ringi turaruta mathaa maingi muno mawira tutirahe ciana cito time you know time nita gold chikorire wahe time yaku wahe kindu kinene muno gukira kinya gift iria ingi ungihe na kuhe ciana cito mathaa ati ugakoragwo you set aside you set time aside for your family you to be together na kwaraniria na kuga mwatinda atia ni kuri handu mundu ahengirwo nigetha mukahota gwikana counseling pia inyuothe ati nie nigereire hana no mukamuria how did you overcome ona thutha ici ndire ndireka atia ndira solve ugagiteithio ni aria angi gusolve ugakoragwo atiriri ni uragira ciana mathaa ni uragira mutumia waku mathaa ni uragira muthuri waku mathaa and when you lack time for your husband or for your wife or for your children we tend to look for another for attention somewhere else okay especially as women tutitigaga he vacuum we don't leave vacuum hare mathaa maitu ati ni wagire mathaa na muthuri waku no urithio thekio ni muthuri ungi muthuri waku ni agire gukorora kiuma kwira we smart na kwira uria wikarite wero ni muthuri gikuga na muthuri one mwega ukira wakwa ndanjiraga uyu ni araje koguo it's always good to have time with your family na hindire werwo guo ri winjira ya kura turaiguire atiriri handu hangi ati ungikona mutumia akiuma thiini wa kihiko agathi akahika kungi ahikire tene ni kuri ataumite gwaku ambiriirie tene so as a husband don't let that time wewe ya mutumia waku kumitiga vacuum to no iriyorio ni mundu ni mundu ungi wakora ni ciana ciaku cihe time na ikamenyaga kundu guku ni kuri ithe ikamenyaga kundu guku ni kuri nyina ni uranyita riu ri kwendaga kuga atiriri tucokaga tukaregret thutha-ini tukauga I wish I knew tondu korwo ni ndamenyete ri ndingiekirio u ndigathirio na mwana wakwa kuria ndathia gucaria wira kabanga kombore kana ukauga atiriri wira uyu uraruta 24/7 kabanjarie kawira kangi ona ndahe mbeca nini na ngorona time na family yakwa for me not to lose my family yes ni twauma hau na riu ri no lose ciana ciaku ati wathi for greener pasture ugacoka ugakora ni maingirire into drugs tondu riri twauga hatikoragwo na gutire vacuum ikoragwo ho in life gutikoragwo na vacuum ugakoraga ati mwana waku gwa kahiri ni agire haria anginyitirira ni tondu we nawe ri ni wagiri gukorwo kimutara muno kana kimunyitirira muno especially teenagers mathiaga magacaria andu na kuuja arithia charie mundu ra take drugs take oni atiriri uyu ni oranyenda gukira uri yani uria ni ndirenda so for me to be accepted in this group I must also do what they are doing I must also do as they are doing so aga take drugs kana akabire kunywa mathigara akabire kunywa fagi akabire kunywa johi na ndarari wa johi all of a sudden nikora mwana wothe ambiria gukira ni ambiria akija muci agakira no ri hari aratake uraigwa aritie muno ukambiria we mwene ku regret ukauga atiriri I never took time with my children na ni wega muno guteka time nao ugacoka ugakoraga atiriri muiretu waku ringi
niagire wendo wa nyina na ri agire wendo wa nyina ri athire akigwa moko-ini ma mwanake na gwa moko-ini ma mwanake akiona atiriri ino ni aranyenda muno ni coco na ndanyendaga maya ndio na ndanyendaga na njiraga ni ndiramarira irio ntondu mami ni athire ni andiganirie na riu mamwira oguo ri athie athekio ni mwanake na hau aka fall in love na mwanake uyu we ataramenya atakumenya agacoka ku regret badaye nawe no regret to tugire atiriri maundu mothe ni ngwatanio ni it's a change sure mwiritu wakwa kwambire ku regret ni agia mwana ati akawicaga ni kaba atangiamitire mundu uyu no agire amumitire niki ni tondu hari na vacuum na ugacoka ukarora atiriri nginya ona ni wa lose nginya aciari aku amatiga your aging parents uramatiga riria we marakubatara muno ugathina kuria ugeciria atiriri ati mbeca icio uracaria nicio very important than being with your parents than being with your aging parents na ringi no kiuma kou mwaumire muri na quarrels and you never nini mutiacokaniririe guka kuheranira mutiaheranire ugicoka ukora ugukanu makwire kana no oroka ati ugiuka mathiko riria utangihota kumenya atiriri ati tondu riu woka mathiko ri mutiaheranire ugutura na kiria na kiundu kiu thiini waku ukambiria ku regret ukinyuka ya gutwika mundu gutari ni kugudirenda kuga atiriri ni wega kwambaga gwiciria tondu ona muciari riria mwakoro mwakararania na muciari mwakogia na quarrels na muciari waku ugacoka kuga ati we ni wathie na ni wathie kuraihu uthi ukeikarie ni wega gucaragia we thayu charagia thayu itutiraria horo wa kiria making peace in myself with myself ni kuoguo ri ni wega ukamenyaga atona riria oroima ri watiga mwana waku moko-ini mega na ni mwarikanira wega duties iria uri rutaga ona uri kuraihu ati ni ndigeragia gutumaga mbeca cia cukuru ndukanarekererie mwana waku ati athomithio ni andu aku ati na we wathire gucaria mbeca wagithire gucaria ciaki ukarekaga ati muciari ni wona kurerera mwana waku no nduratuma kanyamu gakumarera matumire kanyamu akorwo nako na gake we mwene nginya na ka mwana waku twaugire ire twa wira ri ni mariaga indo cia ciana ona ni ndigia ndiko ndimo ire twa wira ni nguria angikorwo undigeira ndimuheiro na ndona ndigira cia kuria ni kuoguo ri ati the worst thing is when you leave your parents in quarrels and find them they are dead and you never reconcile tuthi akeri tondu ndirona mathaa mahota gutukorera abo mehutia tu odagika nini nigetha tukorwo tukimenya ni haturoka gucoka next thutha ndeka tari kura ni twarikio horo wa family riu turathi kuri arata nao we regret of the company area twinayo tondu kwiragwo atiriri show me your friend I tell you your character I tell you how you are I tell you how you are or what you are nyonia murata waku ngwire uria we uhana tondu ndungi tongu twigatiriri mwanake kana muiretu kana uri ungi athiaga guikarania na aria na kambiria gwikatao nigetha etikirike wajiko ona ndigicaria murata waku nyone murata waku no menyo nae wina similarities ciake koguo when choosing a friend be careful niho haremaga andu aingi tondu ona no thure bad company na especially this friend of yours your life partner riria uracagura life partner take time umuthome wega no menya no uyu na ni wa muthemba uriku ndi murata na ni ajiraga njari uhoro ucio muno tondu agoire moko-ini ma muici ona go mbeca maraheo mbeca arahea ni indo nyingi muno akamenya mwanake uyu ari tuthendi no ndaramenya kuria ciumaga no riria aingirire thiini wa nyumba
mutumia ucio nä ndä å kanake haha Shiku mutumia ucio nginya umuthi aturaga na stress tondu okaga akona indo ciarehwo na ikonia indo ici irarehwo na ikonia agicoka kurora arona nginya maguru ma andu na tumoko twa andu tondu andu mathenjirwo hana no ikonia rirenda guthi guteo kundu kuraihu na nirio amenyire mundu uyu akoragwo ari muici gucoka kurora gitanda-ini giake haha mitwe-ini yoriri hakoragwo na bunduki mucinga ucio nä kwenda tå rä må rehe tabarä ya rä u koguo rä ona ageria kåra aroraga tene nginya agacokio nyũmba ĩyo tondũ nĩ amenyekanaga nowe ũgathi kumbũra thiri cia andũ acio rĩu koguo rĩ nĩ wega gũcagũra especially your life partner ũkamũcagũra na njĩra njega no kamenyaga atĩrĩrĩ ciringi no arakũhe rĩ ĩrauma kũ arutaga wĩra ũrĩkũ reke ũkamenyaga atĩrĩrĩ arutaga wĩra ũrĩkũ no twarĩrĩa aciari arĩa me haha thĩinĩ wa media arĩa maratũthikĩrĩria nĩ wega mũno mũthikagĩrĩria atĩrĩrĩ mwana waku agĩkũrehera kĩndũ rĩ na rĩ thĩinĩ wa cukuru rĩ rĩngĩ arĩ university rĩ na tigũrũ ndararuta wĩra handũ rĩ no yũgĩkorwo aheagwo nĩ mũndũ akĩbraibwo nĩgetha matuĩke arata nawe ũroka ũkagũrĩrwo kĩhuruto ũkauga Wanjiru wakwa arandeheire mwana wakwa arandeheire no ndũramũria atĩrĩrĩ ũrutaga kũ na niĩ gũtirĩ mbeca ngũheaga ũgatuĩkaga atĩ ũrĩrĩa ũgũragĩrwo nginya ngari let me tell you no can regret you will regret twĩ hau thĩinĩ wa friends reke twambe tũkorwo tũgĩtambũra andũ arĩa maingĩrĩte mĩtambo-inĩ na twakwĩra nĩ wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ũtwĩre we nĩkĩ wĩriraga mũtũrĩre-inĩ nĩ bamĩrĩ nĩ arataĩ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ financially ũkoragwo rĩngĩ ũkĩria kaba mbeca icio ingĩahũthĩrire ona kaba ũndũ ũyũ ingĩekire ona gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya na niĩ njĩtagwo Shiku Kamitha mũtarani njĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Masika wa Mbui na mũndũ ũgwĩtwo Guka PC mwenye embassy okay nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩgwaca araiga atĩrĩrĩ rwĩmbo rwathakĩrwo rwa my brother DJ Baroteri ndeinaga haleluya rwĩmbo rũu nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka thaa 8 tuna mũndũ ũgwĩtwo DJ Pati na mũndũ ũgwĩtwo Yuni wa Mbui mama thank you sana nimekuona kwa mitambo mũndũ ũgwĩtwo Mũthee agakĩnjĩra atĩrĩrĩ kũina nginya message citingĩtũma thimũ yaku okay mũndũ ũgwĩtwo Mũthũngũ Mũirũ wa Hidai akĩnjĩra following up with you thank you sana my brother mũndũ ũgwĩtwo SK Ng'ang'a wa Wanjiko arakĩnjĩra tuned sana geithĩka Shiku Kamitha no geithie mũgeni great teachings asante sana ona we utateraga kirathi giki mundu gwetwo Cecilia Waniji thank you sana happy to see you mama mundu ogwetwo Cecilia arakiuga Mordecai Njenga Shiku Kamitha is calling you atiriri ndimuria andu aya kama nyendete na wendo wohinga mundu gwetwo Mordecai na Cecilia inyui ndakena muno ni gukuona na ni thengi ndo ni wakijitira Mordecai amenye mwena uria ndikiri na rakija we kuria Abuja asante sana can someone list without regrets for what happening in life back to studio okay kio ni kioria aroria atiriri can someone live without regrets you only overcome for what happened in life back to studio ni magia kio ni kioria akora kioria mwena uyu no tucokeria nigetha tuthie breaki tucokie mucokeria nigetha tukorwo tugithika breaki okay yes you can live without regrets for what happened before. Thank you. If you are able to overcome them. Na nitoguthi na mbere ni ukumenya uria mundu wa overcome regrets. Yes. Okay. Koguo wikare o hau mitambo-ini ni gukorwo ukimenya uria mundu overcome gukorwo akiregret in life na niki kingituma ukorwo ukihona mundu gwetwo Yuni wa Mbui thank you muno mama ndona nagita mundu gwetwo Hana wa Mbui mundu gwetwo Sami Mwangi mundu gwetwo Unblessed wa thank you sana mundu gwetwo Damshe mwari wa Ndungu othe magakorwo magigitwo guku thiini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya na Cecilia Waniji oma ndake na fiu ma ni gukuona ngwira ati ririkane ku like page itu ya Sky Cable TV Kenya ucoke utengera kuria mwana wa YouTube tondu twi live mundu gwetwo Cecilia Waniji subscribe YouTube channel itu ya Sky Cable TV Kenya na maundu mothe ni megukorwo makiri mega tondu ni njui riria ndakuona ngoro yakwa ni iguaga ikenete muno guririkania ati guku gwa Sky Cable TV Kenya nitukuoyagira video thiini wa wini waku ungikorwo winite audio na ni urabatara tukorwo tugikuera video nitwikaga maundu macio na tugacoka ungikorwo wina igongona o riothe ni uthoni ni uhiki kana igongona ria riothe ungikorwo
gukorwo wi nario no tukoyagira video coverage na twacoka tugakuhe streaming live no ukorwo hiyo utagukorwo ugibatara video ukorwo ugibatara tukorwo tugi stream live igongona riaku no wega ona kuwaranirie na ithuĩ tondu maundu macio ni turameka na njira njega muno na maundu mena kirathi na wĩigĩrĩrĩki na maundu mothe magakorwo makiri mega. Ndenda tuikirie o hanini tunyue tumai na twarikia kunyua tumai ni turacokereria turathie na mbere thini wa tabari ya Wigitiri na turathoma about 3 F's thini na tuongerera ya kana thini wa regret. Ndugathiore mitambo ni turacokereria thutha wa ndagika itari kuraya. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kundu guothe ndakwira andu mahana kuoneka rugondo hana kuoneka biu kari ki uradoro gatheka ma ngai Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe urajirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. tondu riu ri ethaga opiara mundu urauga kanyamu hari kamucongo ga kahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande yo yathiite guthitangana ati kamucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kari kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuikire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio ageni ni mogeithio ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Wow, thank you sana gakwira karibu o ringi mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya kuria mwena wa YouTube channel live na guko mwena wa Facebook live ni twarikia gucokereria thiini wa tabarira ya Wigitiri. Ndakena muno ria guthoma ndumiriri cianyu na mundu ugwitwo Cecilia Waniji ndathoma ndumiriri yaku nikio ndiratheka na ngaigua ngenete ati uranjira mukoragwo munyendete hatari uhinga na nigo ndi muira wa uhoro ucio ati we na Muridekai wa Njenga fiu na mane munyenda na ni njui nikio wa njetha kuma kwirigana na ndacokia ngatho ni gukuona guko ona nie ngoro yakwa ni koragwo imwendete itari na uhinga ona kanini na nyendete andu othe mundu wothe ukoragwo wa hakuhi nani mundu wothe twaranagiria thiini wa kuchat mundu wothe ukoragwo shabiki wakwa. I know you can testify to that. Dire makoro na mundu ona omwe na ni thaithaga Ngai ndakanareke hindi gakinya ngakorwo na makoro nigetha ndikanerire inywe gugakorwo muri my followers na ni gukorwo ndi mutangathi na mumemerekia wanyu mutete na mwendete. Guku ni Sky Cable TV Kenya tabarira ni Wigitiri tuna mundu gwitwo Mase na tuthiete na mbere turaria uhoro wa regrets in life. Mundu gwitwo mutarani witwo Mase twako twaima na kiuria ni mundu gwitwo Cecilia Waniji akoro agitwira uhoro wa gukoroka ati mundu no akoro akihota kwaga kwirira agucia tukwaritio uhoro ucio
na nĩ gũcoka tũgũcoka thutha hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩmũcokeria kĩũria gĩake na aigue ngoro ĩkenete. Karibu sana. Mũndũ no ahote gũikara atakwĩrira kana atarĩ thĩinĩ wa merira macio agĩkorwo we nĩ wahota kuma overcome. Na tũtirĩ tũrakinya hau tondũ no nginya tũcarie kĩhonia. Nĩ kũrĩ na kwaria thutha-inĩ nĩgetha tũmenye kana no tũhote gũikara tutari na regrets. Na oho no twende we kwanza kuhota kutua matua ati nie ndikwirira ringi kire kiahetukire nikiathire koguo wambire kurora na kuria mbere ati ngithiagire mwana then ndigutura ndiriraga mwana uyu ni kumu accept go mu accept na thi na mbere na kwanza kiu ni kiheo kuma kuri Ngai kiko kira mwekire no kio ureriraga no riu ndukwirira ringi tondu Ngai ni akuheire kindu kiega wako ni undu ungi wekire na ni wahapenikire ni iria riitikire na ritingigiyunganio. Yes, na oho no nyende mundu atwandikire hihi utwire we wiriraga niki kana wana kirokerira niki kiu giathire na mbere nigetha wigue undu ucio ni ndiwiriraga na ni njigua ndina regrets muno ni undu wa undu ucio waya ogutaithikira haha umuthi. Maybe it is in the past, maybe it is something that is in the present, na hihi ni undu ukiriho ndagika ino ni wega utwandikire gwa Shiku TV Kenya thiini wa Facebook na kuria muna wa YouTube na tugukorwo tugikwariria na tukwire niki kiu wakiririre na tukorwo tugigiguteithia mundu ugwitwo yuni wa Mbui tengio muno na mundu ugwitwo aunt mundu ugwitwo my aunt wa irimu wa Karia ni thengio muno tondu ukiri o mitambo-ini. May God bless you. Tuthie na mbere mundu ugwitwo tumakore friends. Yes, especially choosing the right partner. Ati hindi ria wachagura life partner waku kana mundu uria muguturania nake ati uria urikomaga uramuona muri onake utuko muramona muri onake ona can you imagine ona he's even more than your child tondu mwana waku ona ni akiukiraga agathie cukuru na mutirikoma nake no uyu muri onake ri biking ugicagura mundu ucio ndukae gukorwo na merira kana ndukae kwirira thutha-ini ukiuria ati ukirira uhoro wa ringi divorce ni merira mariku tukoragwo namo after choosing the bad or the wrong nini life partner kindu kimwe ni ta divorce ati ukerira ati no divorce gutiri undu ungi na ni wakinya handu wona atiriri ona ni ugitareiru mahinda muno no nginyanagia hau ndakinya ndingiota guthi na mbere na kihiko ugaturaga we ukwa divorce ningi ugatura wiriraga I wish I never met that person. I wish I never got married to that person. Na riu nginya ugakinya kuga atiriri no divorce re undu wa keri to regretagi regretagi at a broken relationship kabiri kwirira atiriri I wish I never met that person tondu ukurigana na haria andu arireirie nginya tugakinyaga ko break this relationship ni agutare wa mbere ni agutereire mahinda wa mbere ni mwikanire maundu ona mukahamana muno yani mukagiana guthumburana muno nginya ugakinya handu ukona atiriri ona gikorwo ni ndete miaka yo yothe ri let me start the journey alone again. So for you not to regret, take time. Take time when doing anything. Take time. Undu wa gatatu tu regretaga na our life partners. Let us get to the long person. Ne we regret for staying long in abusive relationships. Abusive relationship nita kuga ate. Wahota gukorwo ate ni uhamagwo yani ni uthurumagwo kwita gwa kuthurumiwa kimwiri na mundu uyu kwahota gukorwa na muri thiini wa relationship ugacoka ugakorwo atiriri atiringi ni waikara muno kihiko-ini o ukihuragwo o wikagwo maundu moru maundu nginya utangiota kugweta thiini wa andu no ugacoka ukorwo atiriri ndeka ya mwisho ni mwa divorce nginya ukambire kurigret atiriri ndaikarire kihiko-ini ihinda riu riothe ngikagwo maya mothe niki so ugithoma mundu mbere no menye what kind of a person that you are engaging with you'll be able to know kana ni muguthi na mbere nake kana mutihotana nake na gwakinya hau uhoro wa friendship tuiye kando twari uhoro wa family twari uhoro wa friendship ni tuthi kwi finance ko au ni horo thukiire finance
hau rosi wa sangari hau niho horo ri tondu hakinya ni ha finance ri no rakimenya mauru maithia ugo magakirituha na gukirio kwega he kaundu ngumwirite nikio ndiratheka okay arakijakirio mitambo-ini thengio muno tuthie na mbere we continue yes okay gwendaga kwaria horo wa finance na ndirona ucio wahota kurehe mwaki muno ri koguo ndikwenda kuingira thiini muno tutigate mathaa kwi finance na ona mubi wa imara na niguo undu wa gatatu to tugire tukwaria uhoro wa maundu maigana maundu mana to tukugite f ithatu ati kwina family na ntwaritie na friends na ntwaritie na nitwaria uhoro wa ki turaria riu uhoro wa finance nigetha tuthi kwi fun FUN na mubi tondu ni njui ni endete fani muno ri ni mwendia wa migunda wa kuria imara na mubi ni ndiramubatara akorwo agiuka guku nigetha agitutaririe ni aguka riu koguo ta ari au ha finance to ni njui onake hau ni ekunyita reke njarie uhoro wa finance rimwe ni tuingiraga magerio-ini muno ma mbeca na mbeca guti mundu itageragia kana yani mbeca ici ci mathina gutire mundu tageragio nicio ni tondu kwiragwo atiriri ati ithu atumia haria tuigite mbeca citu niho tukoragwo tuigite athuri aitu is it true mwiroreri ni gwenda ono tucokerie kana ono twandikire kana ni uhoro wa ma ati show me your money is nigetha hau no ho nguona muthuri waku okay show me where your money is nigetha nyone muthuri waku na ndenda kuga atia especially women we tend to spend a lot we spend with our finances we spend na nginya tukakinyaga gukomba tukaingiraga thiini wa ngombo ni tondu ni ndironire Shiku Kamitha ena gicwiri githaka ndiramwona ena gakuo kega ndirathi gwake ndirona uria ikaraga ndirauga no nginya ona ningiguo na tondu ndire na mbeca ri nguthi gukomba mbeca iria ngutura ndihaga in the rest of my life na ndakorwo ngiriha mbeca ici ri ngeriraga tondu na ndagurire indo imwe itari unnecessary things ati tugatumagira mbeca uria gutagireire it's always good to go to the drawing table no make your budget you make your budget or sober here ukamenya atiriri because I cannot be able to afford this let me stay without Othie to your table and okay you plan and plan well okay finance yaku uraigana ukauga atiriri ni mwena ri ngoragwo heagwo mushara uigana ona na heagwo mushara uigana ona ri will I be able to buy this dress to ndiraigwo Wanjiku Kamitha aragurire nguo ya 20 ri na mushara wakwa ni wa 40 ri nguthi kugura na half of my salary ati nigetha nyoneke ndina nguo teo reke ngwire mwiroreri tigaga guthiaga na iria ya ruruma rimwe ni to competagi no thikiriria haha wega we compete with the people amataramenya ati ni ma compete nao guti kindu kiuta kiu ati ndagire gutengerania nawe Shiku no nduramenya ati ndiratengerania nawe kitambo yani nginyete hari oriri ninge ni uthira iguru ninge kathi iguru ngahoma no we nduramenya atiriri uyu uri gukinyirite niwe niwe ara compete nawe it's not good to compete with anybody be yourself know yourself better you know what you can do and what you cannot be able to do what you cannot be able to do can you keep it aside okay iga kado tondu nie tariu reke ngwire Shiku I'm telling you most of the people na ogwe wega mwiroreri most of the people they give me gifts
No before I receive the gift. Nĩngũragia ngakũria atĩrĩrĩ. Nĩ kĩndũ ngacoka kũrĩha. Tondũ ndahota gũkorwo ngakũrĩha na kĩrĩa itarĩ. Koguo nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ. Ona ndĩreka rĩ. Ngoya rũni atĩ nĩgetha compete na Shiku Kamitha rĩ. Nĩngahota kũrĩha rũni rũrũ. Ona it's not always good to accept gifts. Irio taramenya nginya kĩhumo gĩacio. Ciahota gũgũcenjia na igũcenjie ũru mũno. Especially from the people that you don't know. Maybe they are bribing you. Nigetha tuike murata wao. Na watuika murata wao, you must change your behaviors for you to fit in their behaviors. And maybe their behaviors are not pleasing. And that's why I always say it's always good to nini kwariria youthi. Todo youthi nĩo maimitĩtagi mũno. Na finances nĩ irarehe thĩna mũno. Shikoni ngatũma mwana wakwa ina university. Ndamũtũma university arathiĩ akona twana tũngĩ tũrehumba ũna. Nake akerirĩria. Akamenya no henirio nĩ mwanake. Nĩ gwĩtĩkĩra kũhenio nĩ ũyũ tondũ nĩ arahe mbeca. Nĩgetha ahote kũbiti kũikara ta ũrĩa. Never imitate. Duka finances ni wega mũndũ kũroraga atĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire okay kĩrĩa necessary thĩinĩ wa mũciĩ kĩrĩa necessary harĩ we kĩrĩa necessary harĩ mwana waku. Don't go beyond. Sure. Don't go beyond your limit. Na nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Rĩmwe rĩ tũingĩraga thĩinĩ wa mathĩna tugakuaga burdens tutahotaga kwĩyaũra. Let me ni wega muno mundu gukoragwo ari nomo. Yes. You be you. Twika we ni tondu na watwikanie nduhota. Tondu no ukikirathi-ini giakwa Shiku ukore atiriri ndithi muno no ucokire thi. Ningi gucoka thi ti wega. Be you. Ikara hau uri. Tiga guthii iguru muno gugukira gwikira we na tiga guthii thi muno gwikira. Na ndirenda kwaria uhoro wa finance muno. Tondu tungeria uhoro wa finance twahota guthie into deep muno twagikwaria uria tukwenda uteithia ki guteithia mwiroreri. Ngwendaga kuga atiriri riria utari na mbeca enough loraga kiria necessary. Plan yourself and plan well. Uka planagi ukamenya atiriri angikorwo bibi gwakwa muciĩ ndina ciringi 200 ri na muthenya wa umuthi ndire na gĩa kũrĩa ri what can I afford kugura na ciringi 200 nigetha andũ akwa mahote kũrĩa to nginya mũrĩe nyama to nyama ĩyo na nĩ agĩthirĩra 200 kanuthu na hena mbeca igũrũ nĩguo to thikũ ici ri nuthu nĩ ĩrakima 250 ucoke ukore atiriri wathire kugura nyama ĩyo ũrarĩa naki thio gure kamutu nuthu gakora muthenya ucio tondu rucio ni rukeririra thio gure mutu kanuthu thio gure cabbage kana to greens twa 20 na kana imagine no gutigwo na mbeca ciaku na wahota gwikora ato no kura nginya tatu boco uri na kaboco na to greens no coke urega kima gaku no korwo no rire wega gukira uri urire nyama theri hari na mawaru. Sure. Nikuo ri ndenda kuga atiriri uhoro wa finance kuingirira muno ri ni wega muno mundu gukorwo make informed decision. At a financial decision is the greatest regret. Greatest regret. Todo handu hothe in a family ni finance. In friends ni finance. Tondu no kingira nginya thiini wa rata umenye urahuthira mbeca nigetha ati uhote kufiti hau ati no nginya uheo ni murata no nginya umurumirire wa murumirira ni kura cost bia guta ciana ciaku kana gukorwo ati you are not relating well. Maybe it's because of finances, lack of finances. So it's better urore besha muno na kende ngire niguongerera the third F and fourth F fun. Na mundu gwitwo Cecilia wa Ninja arakwira hau ha mbeca muno ona mundu gwitwo Mumbi wa Imara
Mũmbi wa Imara. Ungera mundu mwendia wa migunda akiaria au ha mbeca muno akaiga the topic is hot. Yeah, tondu ndirenda gukwira atiriri mbeca nicio ciiragwo na no cio irehage thina kundu guothe kuria tutia. Mundu gwitwo Shiku Justin aiga sasa kansura. Poa sana, poa. Yes, ametusalimia hata mimi nimesalimika na ni wega tuko tukimenya kumanage mbeca kana guko tukifanga mbeca citu niga tutikanagie na regrets thini wa tabaria ya Wigitiri. Twagaga gukorwo tukoragwo tukiregret thini wa mbeca niki muno ni gukorwo tari faithful even to ourselves. You lack faithfulness. Riria wina mbeca menyaga guikaraga totari. Riria utari ikaraga tori nacio. Oneraga mundu atiri gutiri handu itari ndagerera haha. Nikuo nguna riri itari ri. No guikara. Tondu riria watuika faithful even to yourself. No ikaraga wega muno. Ate uthiaga handu na niwe undu handu ngihokerwo nginya mbia. Ate to 50 waheirwo twa ngiri ngima ona ndwahutirie watwigirio hau ibuku-ini ugatwara uguo kanitha-ini kana kuria kungi ugatwara tondu tiga guthie kufunja kuonanagio na no urie ate uranengerire tunori twiri twa 50 ngakunengera rucio ngakunengera kaigana kanyitanite very bad ndukanabunje rekio kamutwarira oturia arakunengerire tuige kando tondu twaku oturia twiragwo uhoro wa tithe ati wa receive your salary keep tithe aside tondu icio ti ciaku riu ngwenda kuga atiriri uhoro wa finance kira pahali turathie finance ciothe ni iragwetwo tuthi kuri fourth F fun. F-U-N. Ikeno. To sign go fun. Sign language. Neo fun. Fun. Ande go thagu igira kirathi ga sign language. Riu ndenda kuga atiriri ati you like overnight parties. Ni undu wa fun. Fun ni kindu kioru muno. Ungiaga kumenya na njira ire yagirire, especially as sanguines. We must take care of ourselves. We must take care of ourselves. Tondu twendete muno ikeno. Ni twendete guthiaga hari andu magakena. No ure kuri ni atiriri. We must control ourselves. Ni sanguine. Oh, Rosie. Shiku Justin. Oh, okay. Ona mobinyo na gatari sanguine. Na no ndehoe mundu gwitwo Cecilia Waniji athie YouTube itu ya Shiku TV Kenya. Athome topic ya last Friday. Uhoro wa sanguine, chloric, umenye wewe chloric, sanguine, melancholy, phlegmatic, yeah. Amenya ari agoka twire Friday. Ya twira ati wewe. Tondu horo cio we YouTube. No ni tuhotete kuthoma andu. Chikona ndironire handu urakutite handu ati ni wamenya mundu phlegmatic. Let me tell you. Ndenda gukwira atiriri tugeikarania nitumenyanaga na ngamenya atiriri ni ndingitwika tawe onoria njikaga ri tutingika. Riu ndenda kuga horo wa fans ati mukagiaga na overnight party undu takahota wikate kwiepucha ukauga ati ni muragia na sleepover ugathi kundu kuraraga ati na arata ni undu wa fun ukaingirira mathina utauma namo even anu kiria mukahavaga kinya sex na ndokwishiritie na ndogotekete time ya kumenya ndathie handu haha ri haricho kahane ati utuku ni aya turathie nao tondu uga no nginya tucagure arata tumenye kumenya ati murata ri ahana atia ndirathie nake nigetha ndikae ku regret baadaye regrets imwe tukoragwo nacio nginya fans fan ire tukoragwo nacio fans ni tumaga tu regret baadaye tugathie ikeno twathie ikeno rucio gugikinya ugu ndirerwa muhuko wakwa nduri onaga tui ninire ciothe na nire naki ringi uninire na wako ni unyuaga arata ni manyuaga njohi ni wakinya ho ni weru onja wabirie kuonja na ugakionja no gathio na mbere na kuonja na reke ngwire nginya no kaonja maundu mangi matagireire no rucio gwakinya you will regret
na ni gutura ringi urigretaги tondu wathire ringi mugithi muki have fun na muki have all them ugekoraga atiriri wandagire nda itakumenya koguo no nginya urore urore chitagwa ikeno icio irona njira njega especially youth. Some of them, they drink too much. They take alcohol. They take bangi. No na hawana drari kahora. Maga smokagi. Bangi. Kana ona drugs. No maigire ni udu wa fun. Ati I'm doing this for fun. For fun. Maybe now you are doing for fun, but afterward you will regret. No regret. Nuko gudirenda kuga atiriri ni wega muno kumenya na kumenya ati fiu niire haria ndi no nginya menye ndiha. Am I in the right place? Am I in the in the right time? Am I in the right place in the right time and doing the right thing? Tondu ndenda kuga atiriri rio wathie ati you are doing for fun baadaye lazima utaregret. Uigwa ugirwa ati ni mafans makwa mafans acho mwikaga ate nao ni ukubatara kumenya those are your friends na ura mwikaga nao ni ukubatara kumenya muno for you to live in a better life. Goiga atiriri especially young girls and young boys. These days they are moving with my fans yanyu. Muka move now, mugakoraga ate even the behavior ne wachajirie. Kitabo menyete ne wachajirie behavior, wachajirie maundu mothe maku, mare magatuma utore urigretagi. Haure ni twarekia twambiriirie tukwaragia uhoro wa indo maundu maria matumaga muno twiki atia tugie na regret. Wabere uma family, wakere uma friends, wagatatu uma finance, na efu ya kanane ne kiria ne fan ne gwenda tumenye atiriri tuthiaga tungihota kwa avoid regrets atia. How can we avoid regrets? By letting them go. By letting go. Ni uhotaga kurekia. Ni uhotaga kurekia mathina maria we namo. Ni uhotaga kurekia arata. Ni uhotaga kurekia uria ureka. Ni uhotaga kurekia maundu wekire tene. You must learn on how to let go. How do we let go? Tuletagi go ate kana tutiganaga na maundu maya atia? By overcoming our regrets. Na hau uri kuragia kiuria niho ndirenda arore muno. Arore muno amenye atiriri ati uretagi go atia? Some of the people maingiraga into the marriage meciretie ati ni makinya mwisho. Na mesha ni makinya mwisho tigo kinya wakinya mwisho. Ndenda gukwira atiriri mwiroreri hindi iria ati waingira into marriage ufataire gukorwo kimenya ni life ingi wajia. You are starting again. You are starting another chapter. How will you start this this chapter? Before you start anything, don't think that when wakinya ndugeciria ati wewe ati umefika hujafika ni hindi wanjiriria na wanjiriria ri ni kubatara gukorwo umenyete atiriri ni thomete mundu uyu na njira ria agireire. Especially you boys, ni mukubatara guthoma girls muno tondu these girls they are brighter even than the boys. Ginyo na kumenya maundu ni maramenya gukira ginya boys. Dimenyaga niki ni thiko ici ona nimo mara approach boys aige ndirauga ni othe mutikangue u no aige ni o mareka atia tondu boys they don't know how to say no. Na you know what? Nie njui ati mundu ria uwe kuga no no ahote ku overcome even those challenges in life. When narugari
in life koguo mwiroreri ni wega guthomithia nginya mwana waku kuga no where necessary andu aingi aria maingiraga into drugs kana aria maingiraga into bad company kana bad behaviors nini people acio matikoragwo moe kuga no they don't stand on their principles matieoe wega kwaga kwimenya lack of self awareness na ige ao ukoraga even the self esteem is low na nigetha uhote kuga gukorwo ukimenya wega you must build your self esteem no rita muciari kana if you are a good buddy you must teach your friends they build the